Oriri bururi urathie na mbere kuhurana na homa ya corona, mitaratara no irathie na mbere kwarirwo gutigirira Akenya matinaikara handu hamwe mari kimumu kinene, undu uria ungicungiriria aingi kwigwatira murimu uyu. Magavana kaunti ithathatu iria ciri Rift Valley ya rugongo ni mahingite mocarĩ ciothe icigo-inĩ ici nĩguo kũgitĩra aikari, ũndũ ũrĩa rĩu maugĩte mũndũ akua arĩthikagwo thĩinĩ wa mathaa 24 na atĩ no andũ 50 marĩtĩkagĩrio gũkorwo mathiko-inĩ macio. We have agreed as a region that all funerals must happen within 24 hours of death. Kama serikali za ukatuzi, heri tukose ushuru, lakini tuwe na maisha na tuwe na nafasi ya kujiinua tena. Unajua ukishaenda futi 6 chini, my friend, kuinuka pale kama wewe ni Mkristo ni Yesu arudi mara ya pili. Let us face it and let us accept it for a short period of time so that we allow the control of this virus to take effect. Kutoka kesho asubuhi tume scale down huduma katika huduma centers. Unajua watu wanaenda huko kwa mambo mengi. Sasa wataenda tu kuchukua ID na kuchukua birth certificates. Oho iharo ciothe na thoko nĩ cihingĩtwo, no gavana wa Uasin Gishu Jackson Mandago nĩ orĩtie thibitarĩ ya Moi Teaching and Referral gwĩtĩkĩrio gũthima aikari mũrimũ ũcio. MTRH, again because of their capacity and equipment, that they be quickly certified as a testing center, and where there are gaps, national government to quickly fill in. You will understand that most of this training comes, the coaches and quite a number of the proprietors and the people manning these training camps. Some of them are foreigners. And we also have athletes coming from outside the country coming to train. So we have agreed that all these training activities within our region are completely closed. This is not the time to bring the jokes that you knew. BPI has gone to sleep a bit. Everything else that we used to talk about has gone to relax. We really need. Atongoria aya nĩ marutĩte mũkana kũrĩ matuka mothe manene igũrũ rĩa kuongerera thogora wa indo mũno cia kũrĩa, ũndũ ũrĩa maugĩte mũhũri biacara anyitwo no marũa make megũkanjwo. Oho nĩ morĩtie matuka manene kũruta wĩra mathaa 24 nĩguo aikari mahote kũgũra irio. That we are going to withdraw your licenses and you will not even operate after we are done with this situation. We shall be done with you like we shall be done with coronavirus. Cases are increasing in Nairobi. Maybe there is need for us to think about the transport from Nairobi to the other regions of this republic. Mũrimũ ũyũ ũcũngĩrĩirie magavana kũrĩa thirikari kweheria mĩtaratara mĩritũ ya kũgũra ndawa cia kuma rũhonge rwa KEMSA nĩguo kũgitĩra aikari na kũgũra ndawa njĩra ya naihenya. Tukichukua hizi hatua ambayo tunaambiwa, tunaweza chukua muda mfupi sana kama taifa na turudi kwa maisha yetu kama kawaida. Lakini tukifanya mchezo, kuna uwezekano tunaweza kaa kwa manyumba hata kwa mwezi 6. There is also another group of Kenyans who dwell in social media. They are spreading rumors and propaganda. And that causing a lot of scare among citizens and among peoples in towns. Gũkinyĩria rĩu andũ 7 bũrũri-inĩ nĩo marwarĩte mũrimũ ũyũ. Wash hands, avoid crowded areas. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo mũitĩrĩri wa Wangari.